wakidata mundu naguo kona kinua aya ukumona kuu uke kunuma ndakari horo ama ndakari we nginya mwitanagiria na atumia ate a thoko mundu uyu atwathi wahinya mboga cio wacitura nginya turima ugacoka ugacitigania uguo mukanjia nginya kurumana na atumia a thoko mundu mukirwaga mundu ndumenya no atwikire muthuri kana ona ta wi yuthi riu niki uyu ni uramakinura wehorerithitie haha na njigua nginya wendete mbara ta irio ai maundu mamwe mathirire ni mathire na wendo wa manina bathe kana wende igwitwo rahuritwo ni nyandungu wehe ni hurwo ni mutumia kwe atumia mangikuhura we tawe kwanja ndwa metunua mahuragwo muno awe tigana nie we ona nyuma borithi haha we niguo nguthitwo kuu ndekwe urikaraga ukihuragwo uma borithi kwika ata ndukinjira mundu wa nyumba itikwa ndahuria mutumia urahura mutumia wene wake ni mutumia wakwa ndu watiga kumuhura kuma hindi iria ona mamu wao uranyitithirie haha mutumia ucio nake ndahekaga uhoro ucio no nginya kunyitithio ukihurite mwari uramuhuragira ki na kuratwika ati ni urariraga ati uramuria ati arega kurira uranje kurira we mwenyewe to no nginya umwe witwarire urona urire ari we na ni wakionire hokaga uramuhuragira ki kana maundu make mucii kana uria andu mathiaga makaga kuiguana kana hihi ni undu utangihota kunjira niki utinda ukiuga ng'e mundu uyu ndwarie uragamba ng'e atia ni stress iria ndinacio ri ni ndia kuongerwo stress ingi nie ni ndigua kiaria ngaigua kari kuina oraina ukaigua tari music ona ndathire gutwara mbeca ndathi haha gutunywo haha ta mwana ndikora twarite mbeca kari kiria kari karata ti mugunda ndathi ati kugura kawe mbere ta mundu uyu mbere na ki we undu ucio gwe mundu moru haha ati ofici ira muthia kwariria maundu mau ati ni riko gwake ati riko ati nigetha ati andu matikaigua ati wamurera na tukehingira kariko gwake wega no kana na mbia cia mugunda wega ta mwana mundu uyu riu no igua riu nie ngionie mugunda uyu kuguo ni wonetio orera ngikara ngimwira atiriri ni ndenda tuke na babai na mami nigetha makiona haria ndiragurire ki mugunda atokire kundwara kandu hangi ati kinyoni ati mugunda waku ni uyu kagwecenderio kari thina mundu ageni kuonio kiria onetio mbere na riu aracoka kunyonia thutha ri ti mugunda ni ndemu ngai mwathane ti ndemu riu kunyonia ati ndemu kunja ati ti maimwe ni tukumenya na tumekweherio ri uguo ni kunjira atia uguo ni kwira ati arakwenda wi mwana ukaraiha riu niki urakarite wothe kora igua riu ni ithako we ukoni haga coka uthi gutwarwo mai-ini riu ucio urakwenderie rui ni gucokeria mbia ti rui ni ndemu ni aracokia ati nuthu ati tondu ni matinga ni manjite guka ati makuruta ati kiria mai mau umothe ni maheni kana no korenda ure tutaru wanji kurihia andu kuu no tiga witu anyamenya we tiga maundu mau reke ngutarĩtwo nĩ gũteithia ndaguteithia ndukigwete ndungata korwo nĩ waragia na andũ rĩ ona ta niĩ mwenyewe rĩ ingĩagũtwario kwa Maono Lands Limited ngai matiwana ndanaigua ũhoro wa Maono harĩa wonio nĩho haku nĩ ũranyita yani matingĩnjenjanĩria reka ndakwĩra atĩa ũkwanjia kũrĩha nginya na 20,000 ũke ũkĩrĩhaga ũguo na ndĩrakwĩra ndũgacenjanio tu ũracenjanio ta mwana haha wĩtuĩte nyamenya ti ũndũ no ũguo ndũkĩnjĩre kahora nĩguo ndĩragũtwara taratibu nĩ ũkwenda igua roro rĩtĩkaa nĩ ngwenda thũrĩa ta naiguo nguĩtwo wana ndũcanjamũke mũndũ ndũnjĩre tũrarĩria Maono rĩ ĩyo rĩu Maono Lands Limited tukĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria